Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Faith Evangelistic Ministry mwena wa Karen gũkũ Nairobi hĩndĩ igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho kũrĩa ningĩ anyitanĩire na atongoria kuma ngathĩ itiganĩte ya icigo itiganĩte guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩririe mũbango wa thirikari wa gũkũria kĩgĩna kĩa mũthithũ bũrũri-inĩ, akiuga ica-inĩ ikuhĩ bũrũri nĩ ũgũtiganĩria mũtugo wa kuoyaga ngombo cia mabilioni ma mbeca kuma mabũrũri ma nanja nĩguo kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia ũkũria, makĩria kuona mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia bũrũri gũkũria kĩgĩna kĩa mũthithũ na njĩra nene. Part of the challenge we have of borrowing is because we do not have savings. Therefore, we go to borrow from others who have saved. And I promised them that I was going to do something because it is something I believed in. I'm happy that today we've changed the metrics. And in a very short while, maybe 10, 15 years, we would not need to borrow from elsewhere. We can borrow our own money as Kenyans. Agĩtũgĩria mawatho merũ marĩa mahotithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa mũingĩ ũrĩrengagwo nĩ rũhonge rwa NSSF. Mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona bũrũri ũhotete gũkorwo na mũthithũ wa ciringi bilioni 350 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 60, na makĩria kuona mũbango wa gũkũria mũthithũ wa bũrũri wagĩrĩire gũkorwo wambĩrĩirie mĩaka 15 mĩhĩtũku. We are now doing what we should have done 15 years ago in the space of savings. And I'm very proud that I can now tell you that the money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. But because of the new formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months, we are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, akiuga kĩoneki kĩnene nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩgirĩka kumana na wagi wa mawĩra ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Good people, I have said it before, I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. We have never had a comprehensive program, deliberate, intentional, to create opportunities for the young people of Kenya to have a job, to have an income. Igũrũ rĩo President ahinyĩrĩirie thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhotithia ũthondeki wa mĩeke ĩno ya mawĩra, akiuga nĩ mambĩrĩirie kwaranĩria na igithia honge-inĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gũthondeka mamirioni ma mĩeke ya mawĩra. And we have a clear plan on how to create jobs in the housing program, create jobs in the digital space, create jobs exporting labor, create opportunities in our agro-processing and value addition. That is a plan we intend to make sure that our young people have hope, they have income, they have a future. Gutetera Kameme TV, Gitagwo Maura, Wagunya.